Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi ũrĩa ũĩkaine ta Waithaka wa Jane nĩaronekana kavindio-inĩ kau agĩcanjamũra macambĩki ake na nĩmakenetio mũno nĩ performance yake na ndakĩrĩ wiki ũrĩa ũramũ collaborate hau thutha na nĩmarakĩina wega performance yao ĩkagĩrwo kwagĩra. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Lily Queen nĩacangĩire na akauga that mũgithi was so lovely. Nake James G nĩacangĩire akauga Karaiko, si uliweza sana kwa hiyo mũgithi na mbona sijioni hapo. Nake Sammy Kez nĩacangĩire akauga that mũgithi was so lit and I loved it so much, lovely.